Bereti no rathi na mbere cuni SK ciria roria no turathi na mbere ukiria na tukiri buriki na net ni njega muno makiria no ni irangenia akaundu na ndaigwa my challenge ma juria kana iki mwana waku ni akoragwo na Biblia kandi wa mwira Biblia na ni makinya kana kanini tari no riki turakigura mabuku ni ma mbeca nyingi ukona riki na ura kinya mabuku mangite 10 no Biblia riki ni ashikingiri imwe thiite muno ngiri imwe na 500 uguo iria nene no mwana ucio wakora ndoi na ndari nikio nguragia kiuria kia kana mwana twamutigeire mwarimu njenga ni ajira mwana twa mwarimu no wa muciari ndamuria kana mwana twamutwarire kanitha na oi gukorwo ri wa kanitha ajira acamba ndio ni wrong ajira aja kihonia no kwe muciari na neho ngukurite kiuria bwana njenga kurari na mathina macio maingi muno na family ni iragagire muno makiria ni undu wa covid wokwira rigi mune rainuka gukarigwo gwikate werora TV kinya wa yako nogia wanikiria maundu maya me nyumba yo ni makonogia biu ni uretio haha reherehe na ndunona wakinya handu ngiye bara thini wa hiko cigakorwo ci nyingi muno bara cirarwo riri kinya ciana mwena cio tondu guti handu habigiririo kuu itireja kwina kafu mwana nakio kona rigi akona ni kaba kiumeja o ende wathie kuma jaci nduka thuku imwigiriri agacemania na rigi ni mwana mwitu agacemania na njira yo ya kuhanda ningiru mathina makaongerereka makiria muciari wa mundu rumekirie areka nake ni go point nyina kauga we ndurarema mwana waku wa njira ri hagiririe pinpoint ino ikarehe thina kia nacio riu maundu megi family ikaraga riu ri bandiko nyendete muno muiga atiriri hindi ya mithingi yenyeire andu aria thingu mangikate na mithingi mwerenyeithirio ni ya family kia twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kuoya lessons tugetire he maũndũ tũngĩthoma na still kĩrĩkanĩro-inĩ kiugaga atĩrĩrĩ ũkai tũcire tũcokanĩrie that issue of listening together rĩu nĩ athuri mũndũ arore atĩrĩrĩ challenges ciakwa irarĩ irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ tondũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro tũtikuoya hingo icio ciothe irarĩ na challenge ithire na imomoke nĩ kũrĩ kũmomoka nĩ kũrĩ iramomokire but the issue na atĩrĩrĩ no mũthondeke no mũhote kwĩrũnga no mũhote gũcokia rũĩ mũkaro it is very very much possible mũngĩtĩkĩra we mũthuri gwĩcokera gũcoka thĩ mũtumia taguo no mũhote gũcokereria nĩma nĩ kũrĩ ciana irohire nda na nĩ challenge nene mũno tondũ njugaga atĩrĩrĩ na research nĩ gũciaranagia mwana gũkũra atarĩ na aciari erĩ it's a big challenge na ciana icio nĩ ũkoraga namba nene yacio nĩ cingĩraga maũndũ-inĩ arĩa matarĩ mo wakwa nĩ cingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia cingĩra waganu-inĩ na ũkora-inĩ no nĩ kũrĩ gĩkũraga igathiĩ na njĩra njega ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ aciarwo nĩ mwana tondũ ciana ici nĩ ciana cia cukuru amwe me primary arĩa angĩ me secondary ũyũ nĩ mwana ũragĩa mwana you can imagine mwana ũyũ rĩ ona ndareĩtĩkia so kĩndũ kĩmwe ciana icio igũciarwo rĩ igũkora cina kĩndũ gĩtagwo rejection tondũ nĩ ekora situation-inĩ ndarenda ndeo nĩ araigua thoni angĩ nĩ mageretie gũciruta ikarema kuma so mwana ũcio wĩ ndarĩ egũkora ena kĩndũ gĩtagwo rejection no rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ aciarwo na nĩ ekora no nyende kũria aciari a ciana icio cirohire nda kana icio already cirekorire nĩ magĩa na nda please mwana ũcio aciarwo mwĩtĩkĩre kũmwamũkĩra because that is the starting point mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ciana icio ciaciarwo tondũ ndũĩ rũciũ rwao rwĩha na ndanahe ciari example kamera atĩrĩrĩ president ũrĩa wathanaga Amerika rĩ Obama ekorire in a situation nyina nĩ agĩa nda nĩ acoka na gũkũ no nĩ aciarwo na nĩ ekora ho no rũciũ rwake rĩ Ngai arũthondekire nake rũrotereria na nĩ arathanire bũrũri ũrĩa twĩtaga super power so no age kũmenya nĩkĩ gĩaciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio so wambe wĩtĩkĩre mwana ũcio ũgũciarwo tiguo order yagĩrĩire no to nĩ aciarwo rĩ tũmwe accept nacio ciana citũ iria cia airĩtu ciaciara rĩ twĩtĩkĩre mwana ũcio acoke cukuru thutha wa ihinda rĩigana ũna nĩgetha ndũkakũraga rũciũ rwake okorwo nĩ kazi ĩrĩa kũbatara kũrĩkia okorwo nĩ form 4 kũbatara kũrĩkia kana ona college na university twĩtĩkĩre ciana citũ kũmacokia cukuru-inĩ nĩgetha kĩrĩa mwana ũcio endaga
ndiramenya niko kugia no ritu na challenge to ni mwana wako tarabangirwo kurera mwana ucio gwikarira mwana ucio no tugerie as a family to ni twekora mundu ni gato ni twekora thini wa situation yo togwika ati riu tucire twi hamwe tondu mwana o ni okari tutigota mwana wa ciaro na tutigota mwana witu ria wa ciara but at the same time ciana ici cia ciarwo ni mwana na no nginya twanjie kwariria ciana citu cia anake tondu dia tikiriria ka message kararagio kwa gatiriri heka irio tukara ciarire no karekoria gaciara na kana ga class 5 kamwana ga class 5 riu mwana wa class 5 ona ndoyo ugo ni atia ona nangemenya kurera gwatia to nake ona ndariketie kurerwo no icio atiriri ciana citu cia anake ni ciliko fatara kwaririo muno to tuonaga airetu to ndio makuaga no mbego ici he kuria ciumbite so either twacoka macukuru-inĩ kana mĩciĩ-inĩ kana kanitha-inĩ no nginya tuge na kĩndũ gĩtagwo boy child mentorship twaririe ciana citũ cia anake nĩ njũĩ nĩ kũrĩa thuri na no ndĩmetia thuri ihũngũ arĩa maruta waganu ũcio na matĩkĩra airĩtu advantage nĩto no kũrĩ athuri agima no nĩ maratĩkĩra ciana icio cia airĩtu advantage no nĩ kũrĩ tũmwana tũnini twa secondary a university a college a primary mekora nĩo ene nda icio nao nĩ mekũbatara ũteithio mũnene mũno because as much as nĩ tũrona mĩirĩtu ũrĩa nĩ athũmbũka nĩ gũkua nda mwanake ũcio onake equally to nĩ aramenya nda ĩyo nĩ yake no arathũmbũka SKU kikira thini wa direct indori heka undu ringi tungiuga kegie communication breakdown gatagati ringi ka mwana na aciari yake ringi kwa gitu ringi he mabataro arenda no ni aretigira kwira nyina kana ithe uria kienda akauma hau nja akora mundu gwika maundu macio atekumuria kana atari na githimi kiuria kumeka muthia agekora ni ikora thini wa thino uyu wa kuhanda thini wa cukuru hau naho tukudiru na kana tukuharora thank you muno bwana udumo wagirwo korwo thini wa family na thini nginya wa miturire ni andu gwikara maikagati makiranagĩria itago open communication na ona mwathani atwira atiri ukai twaranirie niguo Jehova yagwikatia andu mekwaraniria matihitanagio na mahaitanire mahotaga gwika atia gusolve maundu macio mao koguo no muno ukorwo kwina kindu itago open communication na kwariria mwana na kwaraniria ri ndwanjagia mwana aciarwo aragerio ona mbere atarehoka ukaja kumweciria kumutanya ona hindi enda ya nyina mwana ndeiguaga psychologist matwira atiriri mwana ni amenyaga ni arendwo ni amenyaga ni athuirwo ni amenyaga ka ni etereirwo ona tarehoka koguo mwana mutiendagia kwaria nake ole aciarwo na haria hothe hena wendo hena horo wa kuburanira ngoro andu matiguaga guoya na ndigona guthima maundu ma BBI no ndira BBI era roka Kenya riu gatiriri ati Kenya Institute of Curriculum Development ithondeke curriculum ya parenting nigetha aciari tondu mundu agithie gutwara ndege ni athia thukuru ya ndege ona mwemerekia toyo ni uthia thukuru no andu aitu Kenya matithia thukuru ya ureri no ciari na marriage na watu katiriri ona mundu andu matanahikania magathie thukuru mieri igana itandatu nigetha murutwo orocio kiundu iki muraingira thini wa kiori kihana atia na andu matigetwe ni moi andu matigetwe ati ni moi horo wa kurera ciana matigetwe ni moi kure horo wa guikarira muthina mutumia tondu no hera mundu gwitikira ni undu uyu ndioi na korwo ndioi ngoro ndetiani kitika koguo ona horo wa kwaraniria na ciana andu ni how do we communicate na ciana citu na mutumia witu haka undu auga COVID-19 atirato kolire mucie wakora we ku ni wonire TV ni thikiririe radio rimwe ni kugire blackout no ngiririkana wega kuona kama huyu ndire mwana na muiritu ucio ri ni mathamaga nima ona makome manini no kwira ithe twa ide kwa thimu iria yekiragwo maciringi nima wathiaga ukaria magathiga nginya andu makiona teknolojia ya kumihenia waikia ciringi imwe hari undu yahutagio tu star nima akurenga nigetha mwaranirie koguo no nginya tucoke baranginyo na nĩũndũ wa tucoke harĩa magomano-inĩ make manjĩra koguo COVID-19 ĩratucokirie magomano-inĩ
tono mutre na mundu nyumba na ke actually ni mwatiganire tene to mutre na story mutre na gothaka you know ko no kinya ndo bacoke hamwenege na mugie na real life at home nema ndero mathaa maitu tigiri ndagika 10 ona inyihire 10 ikitwambiriria hahengi riri megwitika ni moya hari mwana uyu wa muiritu na uga to muiritu ona tu mwana nituri maundu mareka mare tutangiona na ringi mama mitu maroneka tondu ni kindu kironeka mwana kene areka maundu ni athina kwa kanyo bangi ringi magetukane na maundu mawaganu ona moru kira ringi maturona makuhanda mana moeke bwana njengana marero mara tamaitikite me mwana no acoke cukuru yes atariri gutiri kindu githondekeka gutiri kindu githondekeka twambe tugie na kindu gitagwo wendo wa kwenda ciana jeraga arutani nguguri ndi director wa cukuru nema ngamena atariri mwana uyu tiga gutuika umurutani tuika murata wake na nijaragiria ciana cio kamera atiriri tiga gutuika o muciari wa mwana tuika murata wa mwana waku tondu murata wa mundu ri ni muimanagiria ngoro ni maragia maundu ma thiini ni mahotaga kwaria deep na aciari ingi no guciara maciarite no ti arata ciao koguo ri mwana ucio he maundu aragerera no akaremwo ni kwira muciari wake tondu gutiri murata so kindu kia mbere ni acia mebundithie gutuika arata even in with your wife mugituika arata ndetucio ndagitari cia kwaria na guthaka kama maundu maria mangi tono uhikie mutumia no korwo ti murata waku riu we urenda guikara naku na arata mukaria ungikora na arata uria muthekaga uria mwitaga no riu uri urenda muginya mukafunja COVID-19 rules no riu mutumia waku no kone murata waku ndike nginya Kristo araiga atiri muri arata akwa it's not the issue that muri arata we have free relationship so nginya ciana citu ri no nginya twanjĩrĩrie kumenya tungithonda best ndugu atia na ciana citu that mwana ucio ri ni aramenya withe no at this other time ri no oke na kumburire ngoro yake no akwire tu maundu turia aragerera no akwire tu maundu twa thiini nawe ndukumukodem ukumwira ta murata tondu murata waku ni okaga kwira tu maundu turia aragerera na ndumutuagira na ndumudismissaga umuteithagia na ukamuhe idea cia kuhota kumuthondeka na kumwaka wega ciana citu no tuhote guciteithia it is very much possible twambe tumende na tumatue arata itu wana ngicoka arata hera watire ironda cia murata ni cia kwihokwo ona ingikugurania ngikuguranagia ngiguthukia nguguranagia nigetha ngwike atia guthondeke tondu thia kwi ndagitari ahota wato kumutondera kironda wona uria agithomba gugithambia ukawaritie naga kuiguithia ruo muno no ne arame ndaka tuguthukia rathukia kironda ni gwika atia urata ucio ni wa bata muno andu mendugu tondu ona andu mendugu ni kwata kumenya atiri mundu wa muroro kona mabatara make ona ta atakwirite none ko muthu na githithi tukari wena maundu mari kuragerera you know arata ne meciranagiria maundu mega you know ona itari na mbeca ri ni ukunjira nyua kanya mu maundu maya ri you know people think well about each other na no rato cio ni gutuma kinya environment ya muci na ciana hari gukurira citikanyotere arata ati ona mawagithi ko hena nake maramugia ni ahota gukwira baba mami maundu marekate ndiragerera na mumenanirie ngoro na mukenere maundu macio riu ri kumuhe mundu laini yake ya kurikia yo kurikia na mwena wegi family matters unake kurikia na kiuria ndenda kumuhe kiki macukuru atira niwe munini wa muikarigiti wa thukuru cia andu kiumbe guku Nairobi January 4 preschool tuli ministry ya maundu megi mathomo yathirire na amwe ni marekirira gatithio ndu uyu amwe ni marauga ihinda ona rirari ni ikinyu makiria twambere cio ciana cukuru amwe makiuga marenda u nigetha ciana ciambe cigute moko-ini mao icoke kuria ituraga na kuria ciairwo korwo ire ni undu wa mawira mahana haria ni wikirite kiratu giki how ready are we as a country hari maundu megie mathomo mwaka ukite kana mweri ukite okay juga maundu ma COVID-19 ni maundu mageni na not to mention the special times. Now the special times require special decisions. Na tuchane tikitura mushi lokinisha okay. Na shiri usho ndio kitu kita fact. Otora wonde president ya hikafuruli
acoka kä tåtigätå tå ikite no nginya tå hingå koguo haha he kå batara kä ndå gä tagwo combined effort må ciari wä na responsibility yaku ya kwarä ria mwana na kå provide indo iria ikåbatarania okorwo nä kä ndå ta mask mwana waku å må gå rä re okorwo nä kwä ra mwana waku å horo wa gwäthamba moko å horo wa kwaga kå nyitana na andå arä angä we må ciari å rute wä ra waku na ithuä directors na arutani na head teachers na ithuĩ twĩna responsibility itũ ciana iria igũkorwo ci cukuru thirikari nayo ĩna wĩra wayo so njuge tũngĩcombine effort Januari nja ũguo minister wa gĩthomo oigĩte ithuĩ nĩ twetereire ciana icoke macukuru na nĩ tũgũthiĩ na mbere. These are special times no nginya to make a decision and not nginya bũrũri na gĩthomo gĩthiĩ na mbere. Koguo aciari meharĩrĩrie rũna tũngĩikara angĩkorwo tũrerwo hii covid yahota gũikara na ithuĩ forever tũgĩtuĩka cukuru nĩ ciahingwo arĩ virus ta mũkingo rĩ ũtũraga nginya ũmũthĩ so angĩkorwo homa covid-19 ĩgũikara na ithuĩ rĩ tũtingĩkiuga cukuru nĩ ciahingwo forever. Ukoretwo na experience kuma nikikira grade 4 na class 8 macoka ikwetu hana muno muno ari cukuru cia primary to ile kana ciana cikoragwo cina gatini muno mageria gũka gũthikatithia na kũmenya bata wa ũndũ ũmũreka ũndũ ũrĩa wĩho rĩ no gũbuata maũndũ marĩa tũigĩirwo tondũ mawatho macio mekuo rĩ nĩ megũtũgitĩra na hĩndĩ ciothe nginya barabara nginya kũrĩa kũngĩ mĩtino ya barabara nĩ ĩgirĩrĩkaga ũngĩbuata mawatho marĩa tũigĩirwo weka maũndũ marĩa twĩrĩirwo twĩke na twamaiga tondũ nĩ andũ a Ministry of Health matwĩrĩte wamaiga nĩ tũrahota gũthoma ona gũtema challenge nĩ tũrahotia kwĩbanga na irathi ciracokia na nĩ twarĩtie na madirector tũkaria na principals na teachers na nĩ ũndũ wa gũbuata maũndũ marĩa maigĩtwo rĩ nĩ marahotire kũgĩa na ihinda rĩu na nĩ cukuru nyinyi mũno iratuĩkire affected na cukuru iria iratuĩkire affected rĩ kĩhumo kĩa thĩna ũcio ti cukuru nĩ mĩciĩ ĩrĩa woni andũ manjia gũthiĩ rally kũrĩa kũngĩ aciari makĩrehera ciana ciao mathĩna macio mangĩ matwara cukuru koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ ithuĩ macukuru twĩtiarĩ kũbuata maũndũ marĩa merĩtwo nĩ Ministry of Health na nĩ tũretĩkia ciana cioka mweri 4 nĩ tũkũhota gũthoma na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na ngĩthika mũndũ mwega rĩ nĩ wega ningĩ gwĩkĩra andũ wĩtĩkio mehererio guoya tondũ okorwo he kĩndũ kĩrarehetwo nĩ covid ĩno nĩ andũ kũgĩa na guoya na gwĩkũana ndakorwo gũkũra ta wĩna covid ĩno kagĩa na environment tondũ mwĩrĩ ũgĩkĩrwo guoya ona defense mechanism yaguo nĩ ĩremagwo no ũgĩkĩra mũndũ mwĩhoko na wĩtĩkio ona mwĩrĩ nĩ ũhotaga gwĩka atĩa ta rĩu ũngĩcemania na ngui ũmĩtigĩre ũmĩaga hinya wa ũkũrĩa no ũngĩcemania nayo ũthiĩ na mbere na kũrĩa nĩ kũra yũraga ngĩmĩrora mũno nĩ ĩtigaga na rĩu ũkĩmwangia atĩa twĩkĩre andũ aitũ wĩtĩkio na ũcamba na tondũ kũrĩa Tanzania mekĩrirwo ũcamba nĩ president wao makiuga atĩrĩ nĩ marĩ covid ĩkuo no nĩ twahoire na Ngai agĩtũigua na agĩcokia mahoya maitũ andũ magĩkĩrwo positive living no ithuĩ twekĩra andũ negative living tũrahe environment ya gũtũma covid-19 ĩthiĩ na mbere na nĩ kũnginya arĩa aciari nĩ wega kũũmĩrĩria ciana cianyu na gũciĩka mwĩhoko na kũmenya atĩrĩrĩ ona maũndũ maya no kũhĩtũka na mamwe tũgũtũra namo tũmenya ũrĩa tũgũikarania namo tondũ njĩrire protocol wise nĩ ndagĩtarĩ arĩkĩrĩria no ũkũrĩkia ndekithĩria andũ thigũkũ na ndũgakĩrie ndagĩka ĩmwe tafadhali mahinda-inĩ ma mambura ma Christmas na nĩ mwaka ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ no wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho ngwenda kũmwĩcira inyuothe Merry Christmas mahinda mega ma thigũkũ reke twĩmenyerere reke tũmenyerere andũ arĩa angĩ na makĩria tũtuĩke andũ a gũcokia ngatho o ũrĩa maũndũ marekaria mwaka-inĩ ũcio wĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho mwĩcira thigũkũ njega mahinda mega kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩka na kĩrĩa wĩnakĩo ũiganĩre tondũ nĩkĩo Ngai akũrehete ndũkae kũgĩa na stress tondũ ndũrĩ na kĩrĩa ũrendete gũkorwo wĩnakĩo ũrĩa ũrĩ nĩguo kwagĩrĩire. Thank you so much tũmwendete mũrĩ andũ a bata na Ngai aromũrathime. On behalf of Family Matters Foundation na directors arĩa tũkoragwo nao Isaac Kamau na Julius Morage ona Samuel Njenga nĩ tũkwenda kũmwicira Merry Christmas na mwaka mwega na ndĩmwĩre Ngai ũrĩa wambĩrĩirie family ĩyo yanyu
Mũtikanariganĩrwo arĩ o hamwe nanyu. Na ciana iria Ngai amũhete ti mũrigo, nĩ kĩrathimo. Kwĩrute kũrathimana, ũrathimage ciana ciaku, ũkanaciaragĩria wega, tondũ harĩ indo itakuaga ciugo iria waragia. Twĩrute kũruta ciugo cia kĩrathimo, ciugo cia kũũmanĩria na ciugo cia gwĩkĩra wĩtĩkio. Ngai aromũrathima, mũndũ angĩenda gũtuona no atũhũrĩre thimũ citũ, ndikana twĩtĩkĩrĩtio kũheana thimũ citũ. No heane ya Family Matters. Family Matters thimũ iria tũhũthagĩra nĩ igĩrĩ mũno, harĩ 0722 66 54 55 0722 66 54 55. Iyo wahura ni kuyo ni director atega no kihura 0722 67 30 79 kifogo mugwanja igire ithathatu mugwanja ithatu kifogo mugwanja kenda. Iyo wahura ni nikumioya na tukoranĩria tukutanaga horo wa boy child wa girl child na parenting na maundu maingĩ ma biacara no tongoria Nĩngatho na mũkigĩ na thigũkũ njega ona inyuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria he maũndũ maingĩ twĩkaga ma gwetha mbeca ma gwetha ũtongoria na maũndũ mothe no wĩna family ĩtarĩ na mũthingi mwega ũcio naguo nĩ mũtino ũngĩ ũngĩkorwo wĩna mũthingi wa mũtũrĩre waku wothe tondũ gĩthiĩ gũtungatĩra andũ ũkoragwo ningĩ wacoka na mũciĩ nĩkuo kwĩna stress iria nyingĩ makĩria ma ũrĩa ũreka mũciĩ gĩtugĩ kĩa mbere nĩ family na nĩkĩo Joshua oigire atĩrĩ niĩ na nyũmba yakwa ndagũtungatĩra Ngai gatarĩkĩri hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ nyicoka maũgana gũthiĩ na wĩra ũrĩ mũgacĩru mathaa makwa nĩ mainĩkĩra tindia thayũ.